Riri namba ya andu aria mari na murimu wa COVID-19 nithiete na mbere na kuongerereka oro muthenya. Akenya ni magirirwo kwihaririria gwa kahinda karitu na ga gutherema kwa murimu uyu makiria ihinda-ini riukite. Ndumiriri ino irekereirio ni ndagitari Moses Mburu wa Mwangi, mutaramu wa ugima wa mwiri uria ugite ati murimu uyu waya gutherema makiria ihinda-ini riri twerekeire ria heho, kuona niguo homa ikoragwo ikinyita andu aingi makiria na ikoragwo ikigwatanio, kuga ati thibidi ya gutamba gwa coronavirus ya kwambatira na njira nene makiria. Kuringana na uria tuyu uhoro wa murimu wa kihuti na niyo twitaga influenza, ona yukaga hindi ya heho muno na ni hindi heho yambiriria. Ni muwe tugikinya mweri wa June, mweri wa July ni gukoragwo na andu aingi muno marwarite kihuti. Na corona yahota guthioro oguo, na riu ino mirimu yeri ingithio guo inyitane twahota gukorwo na danger nene. Na kumana na riboti iria yarekereirio ni ataramu wa ugima wa mwiri ya kuga ati namba ya ikuũ cia COVID-19 guku bururi-ini ya kwambatira nginya andu 30,000 ihinda-ini riukite. Mburu augite undu uyu waya gukinyanira angikorwo Akenya ni meguthie na mbere na kwaga gutia mawatho maria magathikitwo ni thirikari. Danger ya ikuũ nyingi iho, no tungiathika na ithuothe tuli Kenyans twitikire gwika uria turerwo, ikuũ cio no inyihe. Gukiri uguo Akenya makorio guikara mehaririirie kurituha kwa maundu makiria, kuona gutiuikaine riria king'uki giki gigathira. Ataramu makiuga kwaya gukorwo no nginya riria njanjo ya murimu uyu ikonekana. Kuringana na ataramu na uria turona, murimu uyu ni uguikaranga, tutire hakuhi kunina, ona tutire turamenya biu, tondu na dawa cia guthondeka tutire turamenya biu, ni hindi trials irekwo. Nigetha murimu uyu uthire biu, ni turabatara kugia na njanjo. Njanjo noyo igatuteithia kunina murimu uyu, tondu ni viral disease na virus ihotagwo na njanjo. Na uguo muingi makiricagi-ini kuri andu aingi kuratuika matirarumirira mawatho ma thirikari, makorio gutiga kuoya murimu uyu na kamuhuthia. Ni nguria Kenyans, andu aitu tigai kuoya murimu uyu oro uguo, tondu hindi riu turorete haria ho. Ndagitari akiuga ati andu aria riu mari ugwati-ini makiria wa kunyitwo ni murimu uyu ni aria mahutitio ni miyuro ya mai na magatigwo makihoya toro, kuona marekora magikara handu hamwe na matekuraihaniriria na makaga indo cia gwithaitira murimu uyu, na uguo thirikari ikorio imateithiririe. Na kuria marathie guikara ri gutiri na condition njega, kwina heho na ka virus gaka ni kara transmit muno hindi ya he. Koguo still andu aitu no matuike affected ni undu wa miyuro, no muno ni undu wa heho. Koguo no turie thirikari itu na aria me ruhonge-ini rwa special programs na Red Cross na andu a wendi mwega tugerie guteithiriria andu acio matuikite displaced. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.